Nĩ ndũ hiyo ya mwanya kuma kũrĩ Aigithia na arĩa maigithĩtie mbeca ciao tĩri-inĩ na njĩra ya kwĩgwatĩra buroti kuma kũrĩ kambuni ya Worldclass Investment Limited. Ũũ arĩ thutha wao gũkorwo makĩnengerio title deed cia tĩri wao. Karibuni nyinyi wote, we love you. Akiaria thutha wa igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Sam Gure nĩaugĩte title deeds ici ciheanĩtwo kũrĩ onjoria othe arĩa magũrĩte ng'ũndũ ciao mbere ya homa ya korona ĩkoretwo ĩhũrĩte hũndĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩrĩa augĩte atĩ nĩarũgamirie mawĩra maingĩ, mamwe mamo arĩ nĩ maya megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ. Nĩtuokire Gĩkũyũ TV tũkĩadvertise tũkĩra andũ nĩtũramenderia mũgũnda na gũkũ Kamuru Royal City, na andũ meciragia tũtiahotete kwĩra andũ mĩgũnda ĩyo value yayo. Rĩu twarĩkia kwendia mĩgũnda ĩyo nĩtwacokire gũkĩgĩa na COVID, na rĩu COVID nĩtũrahingũrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, arauga andũ no mathiĩ na mbere na biacara ĩrĩa marutaga, na tũrathiĩ kwa mĩgũnda tũrakorwo nao nĩmahingũrire, na tondũ processes ciothe nĩtwekĩte na nĩtwarĩhĩte nginya maũndũ ma transfer ma title, kĩrĩa twetereire no kũhingũrwo nĩgetha wabici cia mĩgũnda cia Machakos County, tondũ tũrendia Kamuru, ikorwo ciothe cihingũrĩte na maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere. Akihutia ciĩgiĩ ũrĩa thekta ĩno ĩhutĩtio nĩ homa ya korona gũkũ bũrũri-inĩ, Gure nĩaugĩte kuona Aigithia aingĩ thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda bũrũri-inĩ nĩ arĩa a kĩrathi gĩa thĩ o ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩa gatagatĩ. Homa ĩno ya korona nĩĩkoretwo yagagĩtie aingĩ, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie wonjoria wa mĩgũnda na njĩra nene makĩria. Tuge ũgũri-inĩ wa property nĩũhotete gũkorwo ũhĩngĩcĩkĩte mũno, tondũ andũ aingĩ arĩa twendagia mĩgũnda nĩ income earners, na mĩgũnda ĩno tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda ya kĩndũ 550,000, na andũ aingĩ nĩ middle class nĩmakoretwo makĩgũra, na wakora mũndũ rĩngĩ aragũra mũgũnda ũcio na mũcara wake, na kũringana rĩrĩa COVID yokire na arĩa makoragwo na biacara nĩciambire gũthiĩ thĩ mũno. Wakora nginya andũ arĩa mararĩhaga rĩu matirahota kũrĩha ũrĩa marĩhaga rĩrĩa kũringana na timings iria marĩ nacio, na nĩtwahotire kũheo na ithuĩ andũ ku extend period ya kũrĩha tũtakuongerera any cost mĩgũnda-inĩ kana charges, na rĩu andũ othe nĩmahotete gũkorwo, aingĩ ao nĩmahotete gũkorwo marĩhĩte. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Aigithia 53 nĩo mathukĩirwo marũa ma wĩgwatĩri wa ng'ũndũ kana nĩcio title deeds, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũcokereria wa wonjoria wa mĩgũnda thutha wa ihinda iraya rĩa kũhĩtana kĩng'ũki gĩa korona gatagatĩ ka Kenya. Ũthĩ twahe andũ 53, twahe rekodi andũ 53 arĩa othe marĩkĩtie kũrĩha title, na kũrĩ tangĩ rĩu arĩa makũrĩkagia kũrĩha ũmũthĩ, rĩu tũtingĩkĩhota na arĩa mararĩhire wiki ĩno tũtingĩrahotire gũkorwo twĩkĩte transfers cia title ciao, nĩ ũndũ tondũ nĩ transfer nĩ ĩtĩkaga approximately 2 weeks. Rĩu kuoguo coming next week going forward onao no makũnyita title ciao. Gwata ũkorwo Aigithia yamakenereire kũheo title deeds ici ciao ũndũ ũmwe na kũnũra mbaru cia mbũri kuma kũrĩ kambuni ĩno nĩ macanjamũrĩtwo na nyĩmbo cia Gĩkũyũ kuma kũrĩ mũini Jose Gaduturo ũndũ ũmwe na bandi yake, gũkũ na wamemerekia Gĩkũyũ TV nĩo Steve Njogu, Togi Nosan Park Mũkenya ũndũ ũmwe na Fred Kahura makĩhumba igongona rĩrĩ makĩria. Nĩta MC ndona andũ akenu, andũ mauga nĩma gũkũ titakuo kumagwo. Thutha wa ceceni Gĩkũyũ TV gũkorwo gĩtangatha mĩgũnda ya Worldclass Group Limited, mũthenya wa mũthĩ mũthenya wa mwanya mũno gũkorwo tũkĩnyitana hamwe nao thĩinĩ wa igongona rĩa gũkorwo makĩheana title deed rĩrĩa twakorwo tũkĩanĩrĩra thĩinĩ wa ng'ũndũ cia kũrĩa mwena wa Kamuru hau, na makorwo makĩrugũria project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki, na ithuĩ ta ceceni ya Gĩkũyũ TV tũgetĩra ũndũ ũcio mũno nĩ amu we mwĩroreri, we mũigithia atĩ we thutha wa ũhoro ũcio wothe no wakorwo ũgĩũka na wakorwo ũkĩgwatĩra title deed yaku. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Deeds.Kamau wa Nyaguthii.